Tariki 6 mweri-inĩ wa kerĩ nĩguo mĩhang'o ĩno ya kwĩyandĩkithia ta aikia kura itĩna rĩa kerĩ ĩgatirihwo nĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC. Kũringana na abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire komishoni ya IEBC kaunti-inĩ ya Murang'a Joseph Mukewa, gĩcunjĩ gĩa 3.1 harĩ igana nokĩo kĩyandĩkithĩtie. Na kufikia sasa tumeandikisha watu 5,575 ambayo ni percentage ya 3.5. Kwa hivyo bado tuko chini sana. Mukewa arera andũ ethĩ mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia nĩguo makanyita itemi gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Kwa hivyo hatukutakuwa na nafasi nyingine. Sasa kumesalia siku 11 na tungeomba watu wajitokeze kwa wingi. Hĩndĩ ĩyo gĩkundi kĩmwe kĩa andũ ethĩ nĩ kĩrugũrĩtie kambĩini ya kũriũnga matũra mwena wa Kangema, magĩtarĩria aruna bata wa kwĩyandĩkithia ta aikia kura. Andũ moe kura, anake nĩguo tũrathiĩ tũkĩmeraga, tũrathiũrũka Kangema ng'ima na Murang'a yothe tũkĩraga andũ moe kura. Na nĩ tũrakĩũria mbeũ njĩthĩ othe harĩa mũndũ wothe arĩ make sure ndanaikara mũciĩ o ũguo atarĩ na kura yake. Ũguo nĩ tũrahoya mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 metĩkĩre moke moe kura. Akĩaria taũni-inĩ ya Kangema, mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ ũrĩa no mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti Njũgũna wa Mwangi orĩtie andũ ethĩ magetĩkĩra kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene nĩguo gwĩthurĩra atongoria arĩa makenda wene. Reke twĩtĩkĩre kuoya kura, tondũ twaga kuoya kura nĩ kuga we nawe ndũrĩ hĩndĩ ũkagĩa na kanya ga gũcenjia mũtũrĩre waku. Gũkĩrĩ ũguo naguo mũingĩ nĩ ũrĩtie ateti gwĩka ũteti wa thayũ na kwaga kũhũrithania andũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.